ndakiandikwo wira ucio wa mukawa ri mundu ucio ni ari mwaganu muno tondu mutumia yake no igwa ni athiite riu ni karumu kari aheire ngomage okaga utuku agoka ageka maundu maria mothe kwenda na akanjira ni yani aka threaten kijira ate ni akunjuraga riu ni agiukaga akanyita kia hinya kaikaro hau rimwe no mundu munini rimwe maundu mangi ni uremagwo ni tondu ringi ona nduri wambiriria maundu mau karigwo kwambiriria nako kana kwira na tondu ndae na thina ndiendaga gucoka kuria gwitu gicagiri ngikiumiriria tu ni ndageire na nda hindi iyo anyita yake akanjira ni mutumia ati urokite ati kuhura nguo ngarigwo mutumia arokite kuhura nguo blouse ona ko ni burana ni undu ungi kana ona to blouse ni ukora ginya baika hai ru ngarigwo ru wa muria kanjira ati iyo ti yaku yani gwitua matharau tu ni mundu aningaga yani iringa ringi kinya kwihindia ningite muromo wakwa ukihuguka ugiikara mwena ugiikara mwena akindwara thibitari akinjira ndigathi kwira ndagitari niki nie ngithondekwo muromo ngiringwo ningi ugicoka mwena akihiuhiria wiki ngima itangihota nginya kuma nyumba andu mate ya mairio ni ndathia karogota konta mucere ngarugira ciana tukaria twakuma ndi muthuri no igwa aroire roni igwa gatera nyona ku igwa aranyona ku na atumia ni ngiambiriria riu tondu wira uria ndarutaga naguo mutumia ucio ni akorirwo abuta tondu ciana ciake riu ni ciathie high school riu ni ndathia ngetha mairio mau thoko ngathi ngetha mucere na ku thutha wa kiria ngathi ngoya migate uguo migate matea tukaria no gona ciana ici twaria makenete marathakira hau ugu nducio no ahutirie muno ngiwa ndigacoka kuringi tondu kuria ndikiwa ni twagaga irio ni sawa no rona ndiramarehera mairio nginya ni tiri twahura no kona ciana ici ikenete muno igithaka ciena thayo na itakuria wega ndaikarire hau kona-ini tondu ndiakire na giti ndamarora marathaka nducio no wangenirie muno ngiwa ndigacoka kuringi Murali wa Faruthi wa Live TV githeka miaraho eno na twacokeria Ngai ngatho ni undu wa we gukorwo uri mwiroreri witu mahinda mari mothe na kurumanagirira na ng'ano iria tukurehagira guku studio tugiteithania wiho tukinyitirira andu wiho ona ni tukenetie makiria tondu ni twikite ona customer mwehokeku wa broti iria twendagia miena yothe ona ningi mu customer mwehokeku wa Faruthi Photography Studios no turahura mbica na ndirehoka ona mashujaa ofa ni iragutwara wega kuria turaigira riu mbica 10 na uhote gukorwo ukihurwo na ciringi 1000 iyo ni ofa ya thikũ 10 peke yake iria yambiriirie muthenya wa Friday na niyo tureta mashujaa ofa ndukae kuhetukirwo na mashujaa ofa iyo tondu ndikiri haraihu na guthira now na nigetha hihi ukitaririo maingi mege maine na uhoro wa mbica ri ndugukihora na beno 0718 4433 0718 4433 ungenda kuerwo video uhikini uthoni ruracio mathiko kana live streaming kana uhurwo mbica kana graduation video na mbica na kana uke guku gwitu uhurwo mbica guko studio no kuhora na beo kana utuchere Social Estate Gate C house number 377 iri ha Shujaa Mall Kanabi Center kana we hakuwe na Malusi Greenspan Estate Nazra Estate wewe mukinyu 0718 443333 now keguheshia Golden Dream Lands and Properties Limited niko thira in fact thitha ici turaria commercial ni rathirira uguo we urendaga commercial ri commercial ni thiru residential nayo ethiete guthie irahiuka kuhiuka
project iyo turamiruguririe muthenya ungi na no wega ngikuririkania ati we utaigithitie na you have all the information ya maundu maria urabatara kumenya megemaine na project iyo itu ya Matu Katutu Gardens. Hakiri na shukuru ithatu kuhetuka nigetha wingire haria shukuru ino weri mugunda uyu uri na kuma thika ni kindu ithari mwana ndaika 20 kana 25 ha na ndirami guothe haria uraingira corrugation ni kindu kilomita 2 kana kilomita 2 na nuthu nigetha ukinya haria mugunda uri mai me mugunda na ni mai makanju mena mita thitima igereire mugunda 50 ba ona utijali horo wa commercial ni rathirire kitwali horo wa residential ni ngiri 130 cash na installment ni ngiri 150 ni ndendo hure namba icio ro riu kana uke inbox utumirwo mafu wike mituke tondu residential na werore turorete kuhinga project ino itigarite protein ni muno makiria commercial ni irathirire hora 0798 008 008 0798 008 iyo ni namba yakwa kana ya director Mr. Kahura 0729 0729870822 hora tha ici na migunda no yothe twendagia ina ready title deed ogwo kiuga ni kurikia onengererio title deed no urihe cash on that kana installment 150,000 okoro wewe ibere dukerira ni kuigithia na Golden Dream Lands and Properties Limited twikiriire muno kuheana title ukira maundu maria manga mothe Wĩragwo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku. Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon, ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki. Ũguo we ũrabatara ha kũrĩma wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50. Icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi 130. Discount nĩ 20. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi ugatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka Wovishine Ruiru Town BD House gorofa ya 3 na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mũtambo wa Facebook nĩ Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Leo Nganya umuthi twina Susan Wanjira imeta kuria Nyeri na Susan ni aciarĩtwo ta ciana iria ingĩ indi aiguĩte ngoro yake nĩ nditũ mũno makiria koiga no ende handũ angĩhota kwĩiturũra muno makiria nĩ marĩa agereire. Okaigua mũndũ akiuga nĩ enda kwĩiturũra marĩa agereire no makorwo makĩmũthĩnia ngoro-inĩ na kũrĩ andũ mangĩaria ndeto nĩ mahonaga na koguo nĩkĩo twĩna Susan mũthenya wa ũmũthĩ Wanjira kuma kũrĩa kaunti ya Nyeri indi tha ici ikara kũrĩa mwana wa Kajiado nigetha okite specifically nigetha hote kwĩiturũra na nigetha gwĩciria ngoro yake ikihone. So Susan, karibu sana gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV. Ngeithia mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV na kamera ĩyo rorete na akimenye Susan ũyũ nĩ woimĩte kũ na no kwa thomeire na mũtũrĩre wake hana atĩa. Mwĩroreri wa Barothi wa Thayo marĩtwa njĩtagwo Susan Wanjira na njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Nyeri kũndũ gwĩtagwo Tetu Mũkarara na no kwa thomeire primary na ngathomera nginya ngathi cukuru ĩngĩ na hau rũgongo ĩtagwo Adobe no kwa ndathomeire secondary na nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nigetha tutwarane twĩ hamwe. Okay, so maundu maku mothe mahanire ta makĩambĩrĩria warĩkia high school maita maingĩ hau naho mũtũrĩre wambagĩrĩria. So hĩndĩ nĩguo mathĩna mambirie kana warĩkia high school warũrie nako? Reke njuge kuma ndĩ primary mathĩna bado marĩ ona ithuĩ. Okay. Tondũ
ndagĩciarĩtwo nĩ single mother na mami witũ twaciarĩtwo tũrĩ ana mami witũ ahetwo mũgũnda nĩ guka ũrĩa guka amwĩrĩte rĩu gĩikarage haha rĩu ũkĩrĩmage tondũ hau nĩho onire ũguo nĩguo onire kwagĩrĩire aya rĩu nĩ twagĩthomire kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ ithuĩ kiugo ta kũrĩa twarĩaga nĩ bahati twarĩ na thĩna mũingĩ mũno reke njuge ũguo rĩu nĩ kwarĩ na ngucanio na cousin cia mami nĩ ũndũ wa mũgũnda rĩu nĩ gwakinyire handũ twarĩkia niĩ ndarĩkia class 8 rĩ ndathiĩ secondary rĩ mami nĩ akinyire handũ akĩingatwo rĩu nĩ cousin icio ciake rĩu agĩthiĩ akĩheo handũ arĩikaraga nĩ andũ angĩ na hau ũguo no mũthĩ no agĩikaraga akĩheo handũ ha gũgĩikara rĩu ithuĩ na ithuĩ twakĩrĩkia cukuru rĩ rĩu no amenya rĩu mũndũ nĩ akiumagaraga rĩu akiuga rĩu reke ũthiĩ ũgagĩethe ha gũgĩka atĩ tondũ waramano tondũ no amenya kũrĩa rĩu mathĩna nĩ maingĩ rĩu nĩrĩo ndakiumire hau ngĩthiĩ kũndũ ndathire ngĩandĩkwo wĩra wa mũkawa ndathi ndandĩkwo wĩra wa mũkawa nĩ ndathire ngĩkora mũndũ ũcio wanyandĩkire wĩra wa mũkawa rĩ mũtumia wake nĩ athiĩte rĩu niĩ ndarĩ kairĩtu kanini mũno hĩndĩ ĩyo by the way ndarĩ na mĩaka 17 tondũ ndarĩkirie form 4 ndĩ mũnini mũno rĩu ndakĩandĩkwo wĩra ũcio wa mũkawa rĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ mwaganu mũno tondũ mũtumia wake no igua nĩ athiĩte rĩu niĩ karumu karĩa aheire ngomage okaga ũtukũ agoka ageka maũndũ marĩa mothe ekwenda na akanjĩra yani threaten kĩnjĩra atĩ nĩ ekũnjũraga rĩu niĩ agĩũkaga akanyita kĩa hinya kaikara o hau rĩmwe nĩ mũndũ mũnini rĩmwe maũndũ mangĩ nĩ ũremagwo nĩ tondũ rĩngĩ ona ndũrĩ wambĩrĩria maũndũ mau ũkarigwo kwambĩrĩria nako kana ũkwĩra na tondũ ndarĩ na thĩna ndiendaga gũcoka kũrĩa gwitũ gĩcagi-rĩ ngĩkĩũmĩrĩria tu nĩ ndagĩire na nda hĩndĩ ĩyo anyita yake na amenya ndĩ na nda akĩhana rĩu nĩ ingatagwo mũkawa ũcio tondũ ona ndarĩhaga tondũ mũndũ endete maica mũno ndarĩhaga nginya rent akĩingatwo rĩu mũkawa ũcio rĩu niĩ nani rĩu ngĩgĩcoka o gĩcagi mwaingatanĩrio hamwe rĩu nĩ ta twaingatanĩrio hamwe tondũ rĩu onake rĩu ndakĩrĩhaga rĩu ngĩgĩcoka o gwitũ gĩcagi ngĩthiĩ rĩu tũkĩambĩrĩria gũgĩtua macani na mami tũkĩambĩrĩria gũgĩtua macani kũu Ibarũa twaikaikara nĩrĩo rĩu ndecirie thiĩ rĩu gwa cũcũ nĩ handũ haraihu na gwitũ ndathi gwa cũcũ rĩ he mũtumia warĩ kuo watuĩkire mũrata wakwa akĩnjĩra tũthiĩ kũndũ gwa tatawe kũrĩa ikaraga kũu nĩ kũrĩ mĩaramano nĩ tũkuona mawĩra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo twagĩkiumire hau ũguo tũgĩthiĩ nake tũgĩthiĩ nginya mwena wa Kajiado twakinya mwena wa Kajiado rĩu kũu maica namo rĩu tũgĩkora rĩu nĩ maritũ ti ũrĩa tweciragia rĩu tondũ rĩu mawĩra rĩu ũtarĩ thaa ingĩ ũtarĩ mũthomu rĩngĩ ũtathiĩte ta college thaa ingĩ kuona wĩra nĩ ũndũ mũritũ mũno rĩu nĩrĩo twakĩambĩrĩirie gũkĩhaco kũu tũkĩambĩrĩria gũkĩhaco tũkĩhũragĩra andũ nguo mawĩra ũguo nĩ kana gakwa hĩndĩ ĩyo ndagatigĩte o mũciĩ sorry mami aingatirwo thutha rĩu wakwa rĩu gũthi Kajiado rĩu twĩ kũu Kajiado rĩu nĩrĩo mami ahũrĩire thimũ akĩnjĩra rĩu andũ aya orĩ cousin rĩu cia mami rĩu nĩ makĩmũingata rĩu rĩu akĩrwo aingatwo nĩkĩ mũgũnda ũcio nĩ magucanagĩria nĩ watũrĩte ũgucanĩirio mũno rĩu mami akĩona handũ tondũ mokaga na hiũ kũmũthiritania atĩ nĩ makũmũraga rĩ mami akĩgeria gũthi gwa cibũ akĩremwo rĩu mami rĩu akĩonerera kaba ehere rĩu nĩrĩo rĩu mami onire rĩu kaba athiĩ akorũre no bahati njega he mũndũ wa obire akĩmwĩra oke aikarage kũu gwake akĩrutage twĩ Ibarũa yani akĩmũhe nyũmba tondũ mũndũ ũcio waikaraga Nairobi akĩmũhe nyũmba ya gũikara rĩu niĩ rĩu ndĩ Kajiado rĩ nĩ ndakĩonire
riu ni ndagikinyite riu kaumuri kangi riu ukona riu ona no uhike riu na ni tondu wa mathina maria uragerera ri no menya tha ingi mundu onaga ta ringi wahika ta mathina ma guguthirathira riu twakionanire na mwanake ungi wari hau uguo ario ni buroti yo twaikaraga tukioyanira hau na nie kuma ndi munini ri nie ndaturite kanitha-ini ndaturite ndetwo ndi kanitha-ini no riu no athie kuria no athie thingi gutire muciari uragu protect gutire ki no na riu no ndo yona kuria kungi weko ure wekiro ni ugire actually mwana no ugire mwana guka gwake ni mwana guka gwake riu niwe ugire riu maundu mauta ma ukristiano riu ni ta mamba meka atia mehera riu nginya ugaconoka riu nona gugithii kanitha tondu riu nona andu aria murathomaga nao riu makuga riu ni mwaganu riu niki aratwira na ringi akiri na mwana nona riu hindi wari young ndari young ngihika ndari na riu ngihika riu ndari na 21 riu riu mundu ucio ni anyuaga muno na hindi yo tukioyana no ringi ni undu wa kumwenda ni ndionire ta uyu mweyanira Kajiado riu tweyanira Kajiado no ringi ni undu wa wendo ni ndionire tari undu riu ona riu ukuona tari o kawaida tugikioyana nake ni anyuaga wega biu haya riu ni agekire uria kuri arutaga wira ri akiamba kihoro transfer akiamba kindigania ku agithie athire ta mieri 6 na akihoria thimu naki mwiri tura wandwarite ku ri akinjira atiriri riu ri mundu ungiona gwikite o ri ucio ti mundu mwega na ndingikwa advice ati ukorwo nake tondu mundu akinyite handu hau uguo hagugutigania kinya hakuhoreria thimu ri ucio ti mundu urakwenda no ni ndiagitindanire ni ndionire tari undu munene aikara ni acokire o kuugo riu ni acokire agicokio ku na ni rira ndaigua ni acokio ngirwo ni aratake ni acokio ri ni ndamwethire ngetha namba ciake ngimuhurira riu nake riu tugikioyana riu tugithi na mbere riu twathi na mbere riu ni twakinyire handu riu tugikihikania riu ni agitikirire riu tukihikanie riu after mieri yo 6 ni akuria horetie thimu niki anjirire ati athire thimu yake kiura ati ndari na akiria no gitekia ngiona tari o kawaida ni ngitikia ni ndetikire tondu ni tari o kawaida ndiatindire ngikinyira muno to ni ndamwendete after all ni tawe tuge mundu wako wari wa mbere gukienda tondu uri ongi nona riu ntakunyita yani ukaga geka maundu make ucio riu titawe ndo yani ucio ntakuhuthira riu mundu ucio ni agikire uria riu ni twakioyanire riu tukiambiriria guikarania tutiari kindu in fact twahuthagira tuthuku tutu twa maguta twa tene kunywa cai kathaburi twai na kamwe twarugaga tugeka ati tugekira handu tukaria ngima uguo tugacoka tukaruga cai tukanyuira tunyamu turia tugiikarania nake maisha makiambiriria hau uguo maisha makiambiriria wega riu ni twakinyire handu tukigia na mwana twagia na mwana hindi mwana uyu ngi mwana ungi ari ogicari na igatirwo na mami ni igatirwo aikaraga riu kuria aikaraga riu niho twakinyire ngira muthuri ni bethe ndiambite kumwira ndi mwana mbere no riria itano handa ri ndonire reke ndimwire ndina mwana nigetha ko ni akunjitikira ria njitikire tu ndina mwana wakwa ni ndakimwirire ndina mwana ni ambire akiria ati no ni acokire agigitikira ndina mwana na aki accept ndina mwana riu nirio twakigi riu akinjira riu tugithi gwitu gicagi tukakigire mwana akinjira nigetha riu twathire thutha mieri 3 akinjira tuthi tukagire mwana na hindi yo ndina ndaru ya mieri 3 akinjira riu nigetha uyu ungi agiciarwo ri makuranire hamwe riu makure makimenyanaga muthenya wa twatwire guthie gicagi ri ni akinjira ni thiage we ni aguka ni agukaga ni ngigithiaga akiuga we ni aguka baadaye na ndari athiite gwitu ndoi gwitu niko ni hindira ndathire gicagi gigikinya ngimwira makire hindi rigana ate riu atathiite kwanyu
tuge twaninite kindu ta mwaka umwe nake twaninite ta mwaka umwe riu nake riu tugigithie gicagi ngithie gicagi ni ndambiriire guthie ndathie ndakinya ri ngira mami riu muthuri ri ni agoka rucio na ndirakigeire muthuri na ni agoka rucio na ndirenda tukagithie na mwana mami ni ahania ta kwamba kureact hanini to ni agikarite na mwana ori aciari moya ciana icio ikahana riu ta mamenyana ikahana ta riu ta mamenyana akona to guthi kumuherithia akona riu ta ngumuherithia akona ta utangihota kurera mwana riu hega sister gakwa kari riu kanini niko gatigarite mucii niko maikaraga na mami muthuri riria muthenya uria atwikire ni riu ndari oke rucio okire rucio thaa 6 cio tuku turugite mami arugite okire thaa 6 ari muriu na ni kuriririo kiria kiuragiririe riu arehera mamu wanyu mundu ta ucio na akinya thaa njuru no ke muriu no kari muriu na ndirenda guprove no muthuri na ndirenda guprove niwe muthuri mami ni andoririe ogwa akirakara tondu twamwetereire thaa 1 thaa 2 thaa 3 igikinya turahura thimu ndaroya ona gikinya mamu wanyu ni amboekire kumbe riu ekira hura okakinyuaga njira ciothe ambiriirie Thika aingira Murang'a aingira Karatina arikiriria Nyeri acoka arikiriria riu tauni ya gwitu riu ku ni ku arikiriria riu kunyua riu aroka tuge kwari thaa 5 hau uguo ni muriu biu no riu ni ura understand tondu wa muirie wakinyuaga ni at least ni ndira understand no riu nona mami ndangi understand ati riu mundu uyu niwe riu ati uyu niwe muthoniwa oka ari muriu na tena guthukia muno ka thaa 6 cio tuku ona kabangi agukite tene mami ni arakarire muno ni ona in fact ndarire na niguo mami riu ni first born gwitu mami arugite tene muno riu muiretu riu ni akiona muthuri muthuri wake ni aroka ona ti bahati riu mami nderite atumia itura riu mami ugite at least reke ngiki ate ni ta bahati tu tondu tungiacabire muno riu ona atumia mangetirwo ke maikare manoge meterere mundu methire tondu mutumia akire muhiku ndangikara kwa mundu thaa 5 cio tuku mami ni arakarire muno muthenya ucio akiuga akinjira Susan haha ri haha ndirona kihiko haha ugu riu mami ni arakarire muno ni undu ucio tugikiria tugikirara twararirio ku actually tondu riu tutingigithio tuku na nie ndendaga oke tene tondu no thaa ingi mugikuyu gukoma kwa mugikuyu uthoni ndukikomagwo muno na ndurangaranga coke ningi uthio ukome riu twagikomirio ku uguo riu akiheo riu kiria ku mami ikaraga gukiri na nyumba ni akiheo gwa gukoma na ni tugikoma riu na mami na riu ni ndagite riu kiria sorry ndiagite kana ndari na nda hindi ya mieri 7 haya riu nirio mami ekire sorry yari mieri 3 riu nirio riu mami twagicorire riu tukiwira na ni twagithii na mwana no mami ai na ngoro nditu tondu riu ararora muthuri wa karigwo riu aiko riu uyu arokire thaa 6 cio tuku biu muriu ri ona ndaramaka riu uyu ona moya na maguthiku magucoka maikare maisha mahana atia mami ni tehanite ta kurega no riu ngikimira mami reke thingagerie muturire tondu riri riu ona twageikara haha ri no ona kuhana we ni gwa gwikuheo ni wikara ohetwo riu ningi tutingioka twasukumanirire ithuothe haha ugu riu ni twakioanire riu na riu kana gaka gakwa riu tugigicoka na kuria twacoka na kuria riu ni ahanire riu twaikaikara hanini ta kwenda gutesa kana gaka ambagiririe na kamiaka 5 kana kairitu kana kamiaka 5 hau twaikaraga ri ni twario ithuika ni nyumba ya thirikari ni cia thirikari national riu muri inyuika hau uguo kioro kina ku thutha riu kaigwa kauga kanjira ni gaguthi kahinda hairigitwo na kariaria ukaigwa akwira ndureke athie wika riu karigwa atiri riu mwana wa miaka 5 ri agwitwara kahinda atia kwerie wika yani akiambiria na to discrimination tunini ni arenda kumuhura riu gutiri undu ekire mwana ucio ni arenda kumuhura riu ni ngiambiriria kuhana ta ngumu defend riu ta demo defendaga tondu riu ndiramuria atiriri riu uramuria ki gutiri undu mwana ucio ekire gutiri ki ekire
no ni urenda kuhana to ta kumukunya kumuhuraga yani tu mathara utungi tunini kana nako tondu riu gati akimenyerete gukorwo na baba weri koko eshowe na sister yako ari riu namenya riu gakiambiriria kuingiragia kaguoya keho gakaremagwo ni kumuita ginya baba tondu ndakimwirite amwitage baba riu nirio riu tugikara uguo ngikinya handu riu ngikiheo mwana ndakinya riu hara ndakiheirwo mwana ni ndakiheirwo mwana o wega hindi oni agicukurikire ni akindwarire thibitari na odo ndari ku actually ni ndagitwarire thibitari na ngikiheo mwana ni agiukire tondu hindi ari wira akinyaga thaa thita cia utuku agikirora mwana tugicoka muthenya ucio wa kuinukia mwana ni ni ndekuire mwana tondu ndiramwira nginya ndeithie mwana ni ndioi mundu riu itura riu twathamite riu na hau twarire ni ndioi andu na hau aria ndoi kwari kuraiha raihu riu ni ndamwira nguire mwana ri ndangitikira niki ndioi ndacokire ku notice he receptionist wari hau uguo muiritu thibitari yo ni utwathiaga ni ngiona mena kaundu ta maratheka uguo kaundu keho ni ndiatindanire ndiru kakiraga gukua mwana ndakoneke tondu kandeno mwatiganitara miaka igana miaka 6 uguo 6 aya miaka 6 riu ndiagituirie undu tugithi tugikiinukia mwana mucii twinukia mwana mucii riu hau ni riu ta riu mathina mambirie tondu riu ambiriirie riu kunywa piu akinywa rutire riu okaga thaa thita muriu andu igakio haniko koyo ria kari tondu wa muiria ari murefi no gitikira na gitikira riu okaga ari murefi fiu riu completely tate riu ona mwana ndoya yani ndamenya kana ni akuraga ringi ni atigiagura hau uguo irio ni ndari nyumba ya ihiga na ndaruga na ngo ndatua karia ngathi kugura na ngoka kuruga nako kiria irio tondu riu ni athiri anyua we wetu arehe irio ri maundu maya mangi nderenda kumenya uri ogwika riu ni tukiambiriria uguo niguo wakinyire handu riu ngiona riu ni anyuire muno hindi yo twaikarire ta mieri 6 atari arambiriria haro hindi yo ndari na haro hindi no guka riu utuku muriu agoka ageka bituko ciake ringi agatahika ku nyumba ugathambia ukaigua uru mwana ugi nake riu agitwika riu akiambiriria kumwitigagira muno tondu nona riu ni aratahika ni anokaga kuithania indo birika ifuyo yani kana karagaga kona guoya gatiramenyete muthuri nyumba riu ningi no akarehe kundu kwina mundurume nyumba na ni ambiriria gwika maundu mataramukenia riu akaigua yani mwana ucio ngiona ni arambiriria kugia na kaguoya keho ngiciria ndimutware gwitu mucii no umucoki ngiciria ndimucokie gwitu mucii no hindi yo ri ni he mutumia wokire ngimwira ni ndireciria gucokia mwana gwitu mucii akinjira atiriri tondu mbere-ini yo ri ndathia wira wa nyumba uguo wa kuinuka na gucoka akinjira uthia kurerera atumia ciana na waku nake arathi uratwara kundu kungi akarera uratwarira maitugu akarere mwana wi muoyo na ni urarerera andu aria angi ciana uthia ginya gucihurira nguo ndukene ukihurira ciana ciaku mwana atari kurega urarega tari kurega ndirarega ringi riu akinjira undu ucio wa gucokia mwana gicagiri ndingikwa advice ningi riu kuria gicagiri thingi ni ndaiguaga oritu tondu nona riu mami athia cibarua cia gutua macani riu arabidia kururania na mwana ucio kiroko amuharirie riria matakire cukuru tone kaingirite nathari amuharirie mathina yani nona riu ni kona ni ndiramunogia muno ngiwa riu ndikumucokia gicagi riu ni twaikaririo ku uguo tugikara tukigianaga no riu hamigianire-ini ri thiguku-ini ni ndakiinukaga gwitu mucii gicagi ni ndendete muno guthii riu kuu kwi mami ni twathia gwitu kiria yani twendete ni ndathia gwitu haya ndacoka ri ni ndakoraga nguo cia atumia ku ringi gwakwa nyumba ngakora nguo cia atumia
Rĩngĩ ũgakora ũmũthĩ blouse kana na ndendagia nguo to kwa kĩendagia nguo gũtirĩ nguo endagia ngakora rĩngĩ blouse ngamũria ndamũria akanjĩra ndamũria nĩ kĩrĩa blouse ĩyo nĩ ya ũrĩ rĩngĩ ũkaigua anjĩra kĩrĩa rĩngĩ akanjĩra atĩ anga he mũtumia ũrahĩtũkĩire haha rĩngĩ atĩ he mũtumia anga ũrokĩte anga kũhũra nguo anga rĩngĩ kĩrĩa rĩngĩ atĩ ũkaigua kwĩra atĩ blouse ĩno okorwo nĩ ũratigire atĩ nĩ ũkorwo ũkaigua kwĩra rĩngĩ atĩ blouse ĩyo rĩngĩ nĩyo ũratigire mũtumia ũcio ũrahĩtũkĩire atĩ he mũtumia aretete ũhũre nguo hĩndĩ ciothe ndingĩathire nduĩke nĩ ndathiĩ ta gĩcagi sana nĩ gĩcagi to gũti kĩndũ kũndũ kũngĩ ndathiaga akanjĩra nĩ mũtumia atĩ ũrokĩte atĩ kũhũra nguo ngarigwo mũtumia arokĩte kũhũra nguo blouse ona korwo nĩ burana nĩ ũndũ ũngĩ kana ona to blouse nĩ ũkora nginya mbaika rĩu ngarigwo rĩu wamũria kanjĩra atĩ ĩyo ti yaku yani gwĩtua matharaũ tu atĩ ĩyo ti yaku karigwo atĩrĩrĩ yani ona harĩ ũgĩtũraga rĩ na harĩ itakĩũĩ yani kaĩ ndĩmũgũrũki ndiramenya mbaika ciakwa kana nguo ciakwa cia thĩinĩ kana nguo ciakwa ndigĩciũĩ rĩngĩ nginya nĩ ũgũkora nginya mbura ti rĩmwe ndanakora thiĩte gĩcagi ngakora mbura ngamũria yani ndũ ũcio ti ũndũ warĩ mũnene atĩ ndiakĩmaka atĩ kĩ aca ũcio ti ũndũ wakoragwo wĩ mũnene rĩu na hĩndĩ wĩikarĩte kwanyu higĩte na atĩa hĩndĩ ũgũkorwo ũthiĩte nĩgetha arehe thikũ nini mũno the Christmas rĩngĩ kathiĩ 25 thikũ ta inya ũguo thikũ inya tu yani the moment tu waringa ũkiuma gate-inĩ akoragwo bangĩte the moment waringa tu mũrango ũguo we akoragwo already mũrahĩtũkanĩra njĩra na mũtumia akĩreho na gũtirĩ hĩndĩ ũkamũria etĩkĩre niĩ ona kaba ndaugaga ona kaba agiuga atĩrĩrĩ nĩma nĩ ndĩrarehete mũndũ na gũthũkia mũno na mũndũ ũcio na ũretha tondũ hĩndĩ ĩyo tũtiakĩrĩ na itĩ rĩngĩ ũrakora rĩngĩ nĩ gĩtanda tu kĩrĩa mũkomagĩra tondũ ndethaga kũndũ kũngĩ ngaga yani kũrĩa mangĩkorwo ũkona no gĩtanda kĩu kĩ no nginya ite mũtirĩ okay hĩndĩ twarĩ na tũtĩ no itĩ icio rĩ okay ndũngĩ no we nĩ andũ rĩngĩ makũrara tondũ nĩ ũrona mũndũ ũcio rĩona rĩngĩ nĩ kũrara arararire koguo obvious mũndũ ũcio no ũkona arairio gĩtanda kĩu gĩaku niĩ rĩu nĩ ndambĩrĩirie no gũkoma oho rĩu akĩambĩrĩria rĩu kũngiragia rĩu gũthiĩ kũndũ gũthiĩ kwaria na andũ kinya rĩu mũirĩtu ũcio rĩu twarĩte kũu rĩ ũcio andwarĩte rĩu kũu Kajiado rĩ akĩambĩrĩria kũiguaga ũru nginya akĩhũrĩra thimũ akona ta akũnia device rĩu ona tu thimũ yake ahũra nĩ ararakara ndarenda ndĩmũhũrĩre yani niĩ nginya nduka nĩ ta amekaga sure oka na tũindo tuothe tũrĩa tũrabatarĩkana ndikaumagare tu gate yani ndikaumagare tu gate rĩu njĩrwo maũndũ nĩ andũ rĩu heo ndeto rĩu niĩ ndatuĩkĩte rĩu takĩrĩa na rĩu akĩambĩrĩria rĩu haro rĩu no nĩho haro rĩu yambĩrĩirie rĩu agĩacitũkĩire tu aume wĩra-inĩ to harĩa arutaga wĩra hatiarĩ haraihu oke akora rĩngĩ nĩ kanyamũ ngũgĩrĩte nduka ĩyo nĩ haro akũmĩiga no ndakũnjĩra agũikara athiĩ rĩu enyuithie oke rĩu ũtukũ rĩngĩ gũthithanie thuburia thĩ njarie rĩu nĩkĩ ũragũthithania thuburia na ciana irĩ toro haro ĩrĩa barothi ngũringwo ndaringagwo haro bahati nyũmba icio nĩ ingĩakuire tene nyũmba icio ciakoragwo na ndirica iria cia tene nĩ iria ciathondeketwo nĩ athũngũ ndirica ũhingũraga yothe ũkahingũra yothe rĩu niĩ ndatũrĩte ndũgĩire ndirica rĩu niĩ ndarũgagĩra ndirica ngathiga tondũ nĩ mũndũ mũraihu na niĩ kamwĩrĩ ndikĩrĩ nĩ mũndũ waningaga yani iringa rĩngĩ kinya kwĩ hĩndĩ aningĩte mũromo wakwa ũkĩhũgũka ũgĩikara mwena akĩndwara thibitarĩ akĩnjĩra ndigathiĩ kwĩra ndagĩtarĩ nĩkĩ niĩ ngĩthondekwo mũromo ngĩringwo ningĩ ũgĩcoka mwena akĩhiũhĩria wiki ng'ima itangĩhota nginya kuma nyũmba
na ndateithirio tu nĩ kũrũga ndirisha ũguo no akwendete tondũ no aragũteithia no rĩu rĩ gũkwenda gũkũ nĩ kĩrĩa kĩa mũthũkagia rĩ nĩ anyua bangi nĩ arĩa nyamũ ingĩ ciĩtagwo shisha akarĩa mĩra agoka na njohi na akanyua thigara mũndũ ũcio ahũthĩra indo ithano hamwe acigĩte haha ũguo tondũ nĩ agĩũkaga nacio nyũmba rĩmwe Friday acigĩte haha ciothe nĩ arekĩra nyamũ ĩngĩ hau nĩ ararĩa mũgũka akauma nja akagucia bangi agacoka nĩ aragucia thigara na ena njohi haha nĩ mũrebi mũndũ ũcio kĩongo gĩake niona ndonaga ta atarĩ mũndũ nĩ ta nyamũ hĩndĩ ĩyo no ũrĩ onayo nyũmba tondũ ekaga maũndũ agacoka rũciũ ndũngiuga nĩwe na hĩndĩ ĩrĩa atanyuĩte arĩ mwega mũno ona ndũngĩugire nĩwe ndamũroraga ngona ta arĩ andũ erĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa twaikaikarire kũu rĩ nĩ acokire akĩnjĩra rĩu arenda kũndwara rĩu kwao rĩu ngaikarage kwao kwa mamu wao anjĩra rĩu nĩ arenda kũndwara ngaikarage kwa mamu wao rĩ niĩ ũndũ ũcio ndwangenirie tondũ nĩ tonete mamu wao nĩ andũ arĩa nĩ mendete kũhana ta nĩ andũ arĩa matendete anga mũrũwe akĩhikania kĩndũ ta kĩu mũrũwe na njĩra nguhĩ arĩ mami's boy nĩ ta kĩndũ ta kĩu ũguo kwahĩtio thĩna nĩwe ti mũriũ rĩu kwahĩtio thĩna nĩwe na ndũngĩmũhũrĩra kwahĩtio thĩna nĩwe ndũngĩra mamu wao atĩ kĩ aca rĩu nĩ twagĩkinyire handũ rĩu akĩndwara rĩu kwao andwara kwao rĩ nĩ twaikaikarire na mamu wao wega kwarĩ thigũkũ-inĩ tũgĩikaikara wega kidogo tũgĩcoka rĩu tũgĩtua rĩu tũthiĩ tũgaikarage kanyũmba gaitũ karĩ handũ rũgonga hanini ta mita 10 kuma kwa mathainĩro tũgĩthiĩ rĩu tũkĩambĩrĩria kwĩikaria rĩu ũyũ bado arutaga wĩra ona kũu ũguo Kajiado rĩu kwa mamu wao nĩ hakuhĩ tuge no Nairobi ĩno rĩu mamu wao rĩ tukĩambĩrĩria rĩu mũthuri athiĩ na kũu rĩ niĩ nĩ twatigagwo rĩu kũu mũciĩ rĩu ndikĩrĩ o kũu mũciĩ rĩu na mamu wao mũthuri ũcio wakwa nĩ arĩ na tũnyũmba twa gũkomborithia twarĩ hau tũiganona tũtiarĩ tũingĩ anga twarĩ tũtano we reke njuge ha irio rĩ ndingĩmũcambĩria atĩ njuge atĩ nĩ akĩhũtirie irio ndingĩmũcambia atĩ njuge kĩrĩa rĩu kwarĩ nĩ haro nĩyo arĩ nayo njũru rĩu twathiĩ kũu rĩu twathire rĩ rĩu angana kũrĩa gĩthũkia piũ rĩu atumia aya rĩu kũu atumia rĩu tondũ nĩ okaga ũkona nĩ oka rĩu weekend no ndũngĩrigwo yani kũririkana nĩ ngũkũrĩtie na harĩa mbere mĩeri ĩrĩa 6 ahoria thimũ rĩ arĩkũ we wanjĩra no amu understand thimũ nĩ ihora nĩ ihoraga rĩu nĩ tuge rĩngĩ nĩ harĩa mũndũ akoragwo akumbacĩtwo rĩngĩ nĩ wendete mũndũ rĩngĩ nĩ hĩndĩ wathika rĩa mbere nona rĩu ndũngĩhota kwerewa kana nĩguo gũthiaga icio ciĩtagwo red flags hĩndĩ ĩyo ndingĩahotire kũmenya ũguo rĩu twakinya rĩu kũrĩa rĩ rĩu mamu wao akĩambĩrĩria kũnjĩkĩraga pressure tondũ thitima ciekĩrĩtwo kwa mamu wao igoka gwitũ igathiĩ rĩu tũburoti mwarĩ wa nyina nĩ na tũnyũmba cianyitaine na cia mũthuri ũcio warĩ wakwa na kĩrĩa rĩu ciokaga gwitũ igacoka igathiĩ kũrĩa rĩu mwarĩ wa nyina nĩ okaga hĩndĩ ĩmwe akauga rĩu thitima atĩ anga nĩ irĩ na mbiru nene mũno atĩ rĩu nĩ tũkũhoria na matingĩnjĩra nĩ mahoria rĩu niĩ thitima ngahore maguo nĩ gũkwĩra kana kwĩra mũriũ wao makĩra mũriũ wao kana manjĩra no rĩu ũyũ ndũĩ rĩu nĩ mũndũ yagire gĩtĩo kũguo rĩu na ndonekaga tarĩ mũndũ rĩu nĩ mũndũ hatarĩ rĩu mũndũ yani nĩ mũndũ o ũguo tondũ nĩ okaga nginya kũu mũciĩ akaruta haro ĩngĩ nene mũno yani akoragwo hana ũguo nĩ mũndũ wa maharo tu ũguo rĩu niĩ mokaga makahoreria thitima gũkũ rĩu mamu wao akahoria thitima iria ciambatĩte na kũu gwake na thitima no rĩu nĩ ta matharaũ rĩu tondũ ndangĩkwĩra kana akĩre mũthuri ũcio anjĩre atĩ nĩ magũkĩhoria thitima atĩ anga mbiru ĩrĩ igũrũ no ngarigwo na mahoria rĩ hĩndĩ ĩrĩa makahingũrĩra rĩ ithuĩ andũ to magatũmena na mbiru no ĩgakorwo ĩkĩrĩa rĩu nĩ twagĩthire ũguo tũkĩgianaga na mũthuri gũgĩkinya hĩndĩ ĩmwe maikacini nĩ okĩte kuma gĩcagi gakacini nĩ kairĩtu ka my aunty ndendaga ngĩũka gũcererwo nĩ mũndũ ona ũkwanja wa gwitũ gĩcagi rĩu hĩndĩ ĩrĩa kairĩtu kau gokire rĩ
he TV yathũkĩte ngĩmwĩra athondeke ngĩtwara gwa fundi sorry ngĩcoka ngiũka nayo ndoka nayo rĩ rĩu ngĩmwĩra ni fixire to ni ndingĩkĩhota kũnyitithania harĩa rĩu arĩirwo ndaramenyanio naki gũkũ no harwa oyaga indo agĩikanagio mũndũ karingwo rĩu niĩ ngĩona rĩu ũyũ ndarĩ kĩhiko gĩa sarakasi niĩ rĩu niĩ ndahũrĩtwo barothi niĩ yani andũ manyona bara yani maugaga mũtumia ũrĩa tũraga ugaga mbugũkũ itũra no woĩkaine arabu makamena no na rĩu ũngĩtũra ugaga mbu na ndũreka ũndũ andũ marigaga kaĩ we warĩ mũkĩigua atĩ rĩu agĩũka ngĩmwĩra athondekere akĩrega rĩu ngĩra mũndũ ũngĩ wa broti mwanake agĩũka ofixanĩrie haha ũguo rĩrĩa mũkorire arehire haro akĩoya TV na arĩ nditũ mũno agĩikia hau ũguo kairĩtu karĩ hau ũguo akĩgutha mwana tondũ arĩ hakuhĩ arige kana gakwa karĩ kanini hĩndĩ arĩ hakuhĩ arige yaringithanio nĩkĩ yaringithanio atĩ tondũ nĩakora mwanake wagĩthondekera TV ĩyo nyũmba rĩu kuma hau ũguo niĩ barothi ngĩhũrwo ndahũrirwo ngundi cia kĩrĩa ndahũrirwo ngundi cia kĩongo akĩhũra ngundi ngĩigua rĩu ndĩraiguĩra andũ na kũu rĩu ndaigua kĩrĩa ndaigua andũ makĩaria kũraihu andũ magĩtana makiugaga atĩ woke wandeithũre ndaigua rĩu andũ makĩarĩria kũraihu rĩu niĩ harĩa ndaiguĩrĩire rĩ ndakorire rĩu andũ nĩ mamweheria rĩu niĩ ndĩo hau ũguo na no arauga mbuku akiugaga atĩ akĩhũrithanagia na nyundo kũu nake mamu wao tondũ nĩ ndakoretwo hĩndĩ ĩyo rĩu akĩhũra rĩ ndoete thaburia yarĩ hau tondũ noyo ĩngĩ arĩ ho tondũ anyitĩire haha ũguo ona mũmero wakwa nĩ njiguaga wĩna gathĩna nĩ ndoete thaburia ĩrĩa yarĩ hau tondũ anyitĩte ngĩmũringa ũguo rĩu nĩgetha ndekie mamu wao nake akiuga mbu akĩambĩrĩria kuga atĩ ũrenda kũnjũragĩra mwana yani niĩ nĩ kũhũrwo ndĩrahũrwo no rĩu we ndarona niĩ nĩ kũhũrwo ndĩrahũrwo arona niĩ nĩ ndenda gwĩka atĩ kũraga mũthuri wa kĩrĩa mũriũ nĩrĩo ndekire ũrĩa nĩrĩo ndoire kasini ĩyo yakwa ngĩmwĩra ndagathiĩ kwĩra andũ gĩcagi ũrĩa aronire nĩ thoni iria rĩu imagine thoni icio andũ makĩigua atĩ ũrĩa ngohũragwo ngakĩ ngĩmwĩra ndagathiĩ kuga nake to arĩ okana kana aigua wĩ okiwe ndwetĩkagĩra kũinũka kwanyu kana niĩ ndekĩte ũguo barothi niĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twarĩ naguo gwitũ rĩ niĩ ndiendaga kwĩra mami ũndũ ũrĩa ndĩragerera tondũ niĩ rĩu ona ndarigangĩte atoĩ marĩa ũragerera mami niĩ ona reke njuge atĩ mami ona rĩrĩa ndaumire rĩu kwa mũthuri rĩu nĩrĩa acokire rĩu kũmenya rĩu marĩa rĩu ndageragĩra tondũ niĩ ndainũkire mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩmwe once ahũrĩte ngainũka na irema gũkũ ngĩona rĩu niĩ mũikarĩre ndonire tũgĩikara hau ĩ ndionire wĩ mũikarĩre mwega rĩu ngĩona nĩ ndikamwĩra hĩndĩ ĩngĩ ona in fact ndiamwĩrire ndamwĩrire nĩ kũgũthwo ndĩragũthirwo na ndoka gũcera niĩ ndiamwĩrire ngĩcoka gwakwa na nĩ ndecokirie ndacoka gwakwa rĩu tũgĩthio na mbere na mũtũrĩre rĩu nĩguo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu twarĩkia kũrũa ũguo rĩ ngĩamba ngĩcokia rĩu na kũrĩa rĩu ngĩmũtigana kũu rĩu kwa nyina ngĩcoka nyũmba ĩrĩa twaikaraga nacokire agĩũka akĩnjĩra maũndũ mau nĩ mathire reke tũcokanwo ngĩwacoka o gũkũ ndarĩ o rĩu o gũkũ kwa nyina rĩu niĩ mami wao rĩu nĩ anjĩkaga matharaũ maingĩ mũno tondũ rĩu nĩakinyire handũ rĩu akĩhana ta tũnyũmba tũtũ nĩtuo ndarĩhagia tondũ ũyũ mũcara wake nĩatinĩtio mũno nĩoete rũni agaka tũnyũmba tũu rĩu niĩ tũnyũmba tũu nĩtuo ndarĩhagia rĩu mathina akĩona ũguo rĩ okaga akarĩria andũ ũru kũmeka matharaũ ũguo nĩgetha yani moime wage kĩndũ yani nĩtakenagĩra tu niĩ ngĩona yani ngĩona ũru ngĩona rĩu ũyũ rĩu ena matharaũ maingĩ mũno ngiuga rĩu nĩ ngwambĩrĩria gwetha wĩra rĩrĩa nĩ ndambĩrĩria gwetha tũwĩra rĩ akiona ningĩ reke atige maũndũ mau ũguo rĩu ndagĩka kwĩ hĩndĩ okaga akauga nyũmba ici arenda ciĩkwo renovation na ti ciake andũ makaingatwo othe nĩgetha tũikare tũtarĩ kĩndũ mũthuri ũyũ rĩ gũtirĩ ũndũ angĩaria tondũ rĩu ũcio ahanaga ta mũndũ mũikari yani ta mũndũ rĩu mũndũ ekũnyua rĩu ta kĩgĩgĩ ũguo no mũteithirie rĩu
mamu wao nĩ anjĩkaga tũmatharau tũngĩ ũkakora rĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ ndarakwarĩria rĩngĩ angera mũthuri gwa Ngai angarakuonire anganaũ angarakuonire na ndũĩ maũndũ maingĩ nĩ gwakinyire handũ mũthuri wakwa agĩtharũria kanyũmba twakoragwo nako rĩu agĩtuĩka rĩu nĩ agwaka rĩu kanyũmba kanene mathaino nĩ tata akenirio nĩ ũhoro ũcio tondũ ona aragia arĩ haraihu akauga ũyũ ũrĩ aratũrire anga mĩtĩ yakwa anga ndũĩ anga kĩ na hĩndĩ ĩyo arakara arĩ o mũrebi akĩgũaga rĩu nĩrĩo akĩambĩrĩirie rĩu kuga kanyũmba icio nĩ ciakwa mwakĩte gwakwa gũtirĩ ũndũ mũkũnjĩra rĩu nginya rĩu ũgakora nĩwe ũraoya renti oya handũ areke we nĩwe arera andũ mamũtwarĩre renti akĩambĩrĩria rĩu kũhũrithania kũu na andũ a buroti nĩgetha manyoneta itarĩ mũndũ nĩgetha mamene rĩu ndagĩka ya mũico rĩ mathĩ mũthuri wakwa akiuga nĩ agwĩka ũrĩa nĩ akũhe agent tũnyũmba tũtũ atĩ marĩhagie mathĩ athire barothi akiuga mbu agĩta andũ othe akĩmera atĩ njũkĩte kũu gwake atĩ ndĩrenda kwendia atĩ mũgũnda akiuga mbu andũ acio othe magĩũka kĩrĩa magĩũka na mĩtĩ mokĩte na mĩtĩ tarĩ nyoka maroka kũraga nĩ ta kana gakwa kanini kaĩ na mĩaka ĩrĩ hĩndĩ no ũyũ ũngĩ rĩu nĩ akinyire handũ rĩu nginya cukuru ndirahotaga nginya gũthoma tondũ rĩu athiaga cukuru agaikara ũguo aririkana maũndũ marĩa mekwo ndaramenya nĩ kĩndũ mwarimũ akĩnjĩra ũyũ mwana rĩ menya ũrĩa ũkũmwĩka kairĩtu rĩu tondũ ũyũ ti ta mwana rĩu tondũ aikaraga ũguo ta kĩgege mwarimũ agoka akamwĩka ũguo akaririkana rĩu auma kĩrathi akĩnjĩra rĩu menya ũrĩa ũgwĩka niĩ ndahĩnjĩte barothi kosa mũthenya ũcio mokĩte kũhũra ndateithirio nĩ kũra imagine andũ mokĩte na thimbu na kĩrĩa na mĩtĩ nĩ ta nyoka moka kũraga na tondũ nĩ andũ ona matingĩmenya nginya nĩkĩ mũrorania hĩrĩa nĩ mũthuri wa gwĩtanĩra ti mũthuri rĩu nĩ mamu wao nĩ mathaino na tondũ rĩu mũthuri nake ndaragia nake nĩ mũnyuire rĩu nona gũtirĩ mũndũ mangĩona ta yani matingĩmwĩta nĩ mami's boy ũguo nyina aroiga nĩguo areka niĩ rĩu barothi niĩ ndathire gwetha wĩra wa Mjengo rĩu ngiuma kũu kwao rĩu rĩrĩa ndonire rĩu nĩ magũkĩnjũraga ngĩthiĩ gwetha wĩra wa Mjengo ngĩthiĩ twakĩambĩrĩria gũikia koroga tũragĩ tũrĩa tũikagia ũguo nditũrutĩte mũno nĩ ndarĩ na kiro 39 nĩ ũrĩa ndahĩnjĩte ona ndathire gwitũ mami akĩnjĩra ndikaumĩre bara tondũ andũ makuga ndĩ mũrwaru rĩu ndathire ngĩetha wĩra wa Mjengo ndathire ndetha wĩra wa Mjengo rĩ ngĩcoka rĩu ningĩ rĩu ta ngoma ningĩ rĩu nĩ ndamweherera akĩwacoka ningĩ akĩwangĩra rĩu ndathi ndakombora kanyũmba rĩu ndetha wĩra wa Mjengo twambĩrĩria kũhaco kũu na ciana twakomagĩra kapeti ĩno ya karatathi tũkĩnyuo nĩ heho rĩu ngĩona rĩu kaba gũcoka rĩu tũkĩwacoka rĩu na kũrĩa tũtiathire kwa mamu wao tũgĩcoka na kũrĩa rĩu kũu na kũu rĩu akĩhana rĩu agĩthũka piũ rĩu nĩ haro rĩu niĩ ahũrire haro ĩmwe rĩu nĩgetha rĩu nĩ amwe rĩu kwenda kuma gwake ndonete wĩra wa gũthiaga kĩbarũa kũndũ kwa woria nĩ kũrĩ woria nyingĩ mũno rĩu ndathiaga kĩroko ngoka hwainĩ woria ũcio akĩnjĩra ndarĩ kuo ndĩmũikaikarĩrie nginya thaa ĩmwe gũtikaiywo nĩ agũka niĩ ndakinyire thaa 1:30 nyũmba hĩndĩ ĩrĩa akorire ndirĩ kuo rĩ athire agĩetha njũgũma ingĩ cia Maathai agĩetha kĩrĩa athire agĩũka na njũgũma ĩyo niĩ na ndanogete tondũ wĩra ũcio wa woria wĩ mĩnoga mũno twamendete gwĩkĩra nguo majini na nĩ aingĩ rĩu ũkoraga wahũra nyũmba yani nĩ wĩra mũritũ mũno rĩu ndanogete rĩu niĩ ndakomete ũguo ndakomete yani o harĩa nderekirie gĩtanda-inĩ nakĩo gĩtanda gĩa ciana kĩarĩ ta harĩa rĩu arehire bunjo gũkũ haro bunjo yani tũbunjo twĩho rĩu niĩ ndigĩkomete ũguo okire akĩigĩrĩra thimbu ĩyo hau ũguo hakuhĩ gĩtanda-inĩ rĩu niĩ nginya nĩ ndĩrenda kũnyitwo nĩ gĩtoro nĩ ũrĩa nogete oire thimbu ĩrĩa ngĩigua ciana ciauga mama rĩu niĩ ndanyitire kĩongo ndiũĩ nĩkĩ kĩanjĩrire nyite kĩongo ndanyitire kĩongo aningire thimbu ya guoko ya kĩrĩa
guoko guku gukirekania maita meri uguo riu aningire ngicoka riu ngiambiriria kung'ang'ana ndakahure ringi nako kana gakwa kau kanini kae na miaka 2 na nuthu ndikora karutire gacindano gokire gakimutheca haha kiria-ini gokire gakimutheca haha nigetha ndekie ni uria amenyerete ri agitiga hingira karumu nyumba yo yari ya turumu twiri agitiga hingira na thiini akioya ciana na ni tha 3 cia utuku agicira ati amatwaranga akamethereanga mamu wao ongi ni ngitiganio nyumba hindi yo guoko guikaire uguo ni gucuhire niu ni ruo ria ndaiguire ri ndakururirie metha ciari hau uguo ngirugira gatiricoka ria menyerete hindi riu ni gutukire fiu ni gutukire ni thaa 9 ngithie ngiuma handu ngithie kilomita ta 5 uguo ngithie riu borithi ngithie ngikiripoti makinjira riu ngigekio P3 akinyitwo ningi kunyitwo ri ngihona guoko ningi barothi ngi wacoka okuri mwendete riu haria riu ndakinyire riu kuga riu ciigana ni ciigana ri riu tondu nake onanga nake ni anogete ni ni riu arona riu uyu ri nditinda ngimuigata na ndarathi riu oire kahiu riu ndaika ya muico oya kahiu akinjira riu ndirenda gukuraga hindi yo herwo ni endaga kuoya akinjira ndirenda gukuraga akioya kahiu kae ga sharp ni ngona karema akinjira okondu gukuo muthi ngira Ngai wona wareka njume haha uguo agikanyitithia agigeka ati haha gakeni kwaruca ngimira uindu kanjurage matafadhali ririkana twina ciana ma ngira Ngai ngirora iguru ngira Ngai oi mamwathani manduta haha wona wanduta haha gutura ngucokagiria ngatho ni akindekirie to ni angwarucire tondu ndonia ni akuingiria biu riu ngimwira atige nani akinjita Ngai akindeithia ngihota kwigutha ngimweherera riu ni ngirogira ndirisha ndarogira ndirisha o iria ri riu ngithie riu ciana tondu itiari kuo ri riu gaka kanini twagatwarite cukuru ge kanini na miaka 3 mari cukuru ngithie ngimoya tugithie na ku town ndai na gathimu ngithie ngikaheana na wewe icokirie na ni ndicokirie ngithie ngikaheana riu barothi ndaroraga rimwe ngona riu nguthie na ciana ici nini gutie mundu ungihe wira kiria ndiri na hoti ndiri na mbeca ngithie ngikaheana gathimu kau ndari nako ndaheirwo ciringi 700 ndaheo 700 ri hindi yo mucara niona ni riu ndarihagwo ngoka ngagura indo riu nona ndiae na mbeca ndatigetie ciringi 500 na riu ngiheo 700 ngiri na meri ngithie ngikombora nyumba town ndakombora nyumba iyo ya 17 ngira mwene anyumiririe ningumwethera mbeca icio ingi riu hau niho ndaumire riu uguo riu ndagira kahiga gaka gakwa na kairitu cukuru ringi mera riu tutigucoka guthi baba wanyu ni tugucoka guthi kwikaria riu nona riu ndakombora nyumba kindu riu ngirigwo ria gwika ngicoka ngiona chance ngigwa ni mathire wira kuraihu ngithie nyumba iria ngihingura kahiga gaka kinjira atiriri mama unajua utafanya nini usichukue vitu za baba juu ukichukua vitu zake atatufuata nginya mwana ni akuiguagira tha ya mwana ni ajiguagira tha kanini kana ni umukuru na kanini akae kanini muno no riu ni urakonete mathina riu untaga tuikite ka mundu kagima ni urakonete mathina riu tuire kama kiria kama atiresi ngikua jiko na ngikua twindo twa kurugira tu ni tu twathire kwambiriria riu tugithie twakwambiriria maisha natuo hindi maisha mari maritu tondu twathia thoko ni andu mauma thoko ngathigonga ni indo iria marekia ukonta mboga manyanya uguo mawaru tugathi tukaruga tukaria ndio ni mwaka uriko 2017 tugathi tukaruga tukaria ngathi aina supermarket aina supermarket ye hau uguo ndathiana hau thutha ya sorry wehe hinya no kurira ni kwaga tondu ukire kwiiturura uguo kurira ni kwaga na uteithagia mundu kupona andu mekaga ati andu mate ya mairio ni tathia karogota konta mucere ngarugira ciana tukaria twakuma
muthuri no igwa aroire roni igwa gatera nyona ku igwa aranyona ku na atumi ni ngiambiriria riu tondu wira uria ndarutaga naguo mutumia ucio ni akorirwo abuta tondu ciana ciake riu ni ciathie high school riu ni ndathia ngetha mairio mau thoko ngathie ngetha mucere na ku thutha wa kiria ngathie ngoya migate uguo migate matea tukaria no gona ciana ici twaria makenete marathakira hau ugu nducio no ahutirie muno ngiwa ndigacoka kuu ringi tondu kuria ndikiwa ni twagaga irio ni sawa no nona ndiramarehera mairio nginya ni tiri twahura no kona ciana ici ikenete muno igithaka hau ciena thayo itakuria wega ndaikarire hau kona-ini tondu ndiakire na giti ndamarora uria marathaka nducio no wangenirie muno ngiwa ndigacoka kuu ringi uguo niguo weheria gwake uguo niguo ndeherire gwake ngithie riu ngiambiriria gwetha wira kundu twatwatua miciri ndeka mwisho ngiona ucio kiria kutwatua miciri riu gutire kindu mundu arona tondu ringi ratua na kiro ringi ukarihwo ciringi 100 na no ukaria nyumba ngithie ngietha wira wa kirabuni ndathie ndetha wira wa kirabu wira wa kirabu riu niguo ndurite riu ndutite riu wira ucio ni muritu muno baruthi urutaga kirabu nginya umuthi uyu ndutaga wira wa kirabu na wira ucio ni muritu muno tondu ndikona tundiraga na mathai ukoragwo riu Kajiado hasa riu ukoragwo wi waiter kana hau turuta hau yani no igire kaunta na no ukorwo wi waiter riu wira ucio challenge cia wira ucio ni iriku ni muritu muno tondu kuu sana tundiraga na irotse ndo akimenya ni mendete tuharo muno toni andu gukua hiu na njuguma mundu na ni agoka anyue na akwire ndakuriha na uti undu kumwika tondu mathia ta gikurubu ungigeria kuambiriria kugamba hau ugu ni akuringa njuguma imwe nathi na guti undu ungimeka na ndumoe tondu riu ni andu ana kuu thiini ona ungigeria kuririria maugaga matimoi riu ukoraga ni wira muritu muno no ni ngakiuga ati tondu na otherwise na ndio no ndungi wa gwika ri na ndingicoka no riu muturire wa kuria naguo wari muritu muno riu nona riu ndungicoka kundu rahurwo ri reke kuri ni hoya Ngai muno ani tuthia ni ona kanitha ndiendaga guthie ati tondu ni ndutaga wira ucio ndiendaga guthie ona ciana ciakwa muhunjia kuria urutaga wira ku no mwire ndingia kumwira tondu feel comfortable no okay do comfortable tondu ringi nona riu ni witikitie ati hau no ni ho Ngai enda guruta wira kana igua no ni witikitie ati Ngai ni igua wega ukiruta wira ku aca nujio nake ndakenaga tondu ni kihumo giakwa ndarereirwo kanitha-ini na ni njiguaga uru muno nderora haria ndi na ni ona tiga riu ni ta riu andu magukiona ringi interview ino tondu ona mami ndoi tondu thaingi ucio ti wira oti ngithi kwira mundu ati ni uraruta ona riu andu magukurora mau ya riu uyu ri ni ti wira ukoragwo wi comfortable tondu kaingi ukoraga ringi no aruta mweri no akinya nduri kindu andu ni mathire na mathiri kuri mundu ungienda riri ungienda gukwethera hi wira kana gukuheana wira mwegega ukira ucio no witikire ungihe ndingirega riu ciana cira guruta wira kirabu ni moya tondu riu utiri undu ungi riu ni unyua njohi aca ndiri ndetikira tondu ni barothi ona riria nguthi wira ucio heka rwimbo njikirake heka rwimbo kamwiga njikira keuga ati ndeithie thi na thayu na njoke na thayu tondu maundu maria makoragwo kuu ni maritu ngera Ngai andeithie thie na thayu na njoke na thayu na ni ndiendaga gukoma gwakwa ati ngaruta maira ma andu marutaga ati ngaki aca ni kuu ndutaga tondu wikara na ciana ciaku riu ni njikara na ciana ciakwa ndori no wikara nacio wi wira ni meikara ni mwiritu ni munene okay okay so nduko wi comfortable na wira ucio aca okay kwa challenges ingi mukucungana nacio mwe hau riu challenges iria mundu atunganaga nacio ni ati ta riu mundu no oke aringirwo kuu
na rĩu inyuĩ mũraruta kũu muonekaga tarĩ inyuĩ andũ a kĩrabu monekaga tarĩ andũ amoru mũno nĩ mĩtugo mĩũru mũno rĩngĩ thigari cioka ikuona nĩwe yani nĩwe rĩngĩ mũrenda rĩngĩ ta kũmũtunya mbeca nona rĩu kuoneka tarĩ koguo rĩu ona thigari cioka ikuona tarĩ rĩngĩ ũrabangĩte ndeto ĩrĩkũ ĩno rĩngĩ mũndũ aringwo yani nĩ wĩra wĩ marũrũ maingĩ mũno kwĩ mũndũ rĩngĩ ũgũka rĩngĩ nĩ arakwenda na we nĩ ũraigua nĩ kwanza athuri nĩ ndaiguire ta hakinya handũ ngĩigua rĩu ningĩ mũndũ nĩ aroka nĩarenda rĩngĩ ta kũhana ta gwĩka atĩa ta arenda gũgwĩka ũndũ yani gũkũhutia you know tũmaũndũ ta tũguo na rĩngĩ we ndũraigua wĩ comfortable rĩu ũkamwarĩria rĩngĩ ũru akathiĩ rĩngĩ akera mwene airĩtu aya kwandĩkire nĩ maragia ũru mũno mwene nake rĩngĩ akona ta we wĩ mũgũrũki arabu reke njuge nĩ ndambĩte ngĩnyitwo nĩ hau kabere ndikugĩte ũguo nĩ ta ngĩire na kaũndũ ta gakũriganagĩrwo nĩ ũndũ wa depression ya maũndũ maya ũguo rĩ ngĩgĩa na kaũndũ ga kũhana ta ndiganagĩrwo tondũ nĩ ndathiaga handũ nĩ nyendagia rĩngĩ ngendia ngariganĩrwo kana ngũtwarĩte 5 harĩa ngandĩka rĩngĩ 4 kana ũkongerera tondũ rĩngĩ ndũraririkana anyway rĩu ciana ciaku cirĩraga na mbeca cia kĩrabu rĩu niĩ ndũrĩte ndĩmarerete ũguo meki kairĩtu nĩ karathire form 1 he mũndũ wahete mbia cia gũkaingĩria cukuru yagetĩtwo ndingĩahotire gũgatwara he mũtumia wahete mbia akĩndikarĩhĩra nuthu na nĩ ndehotete kwĩigĩra nuthu ngĩrĩha tamu 2 rĩu kairĩtu ke form 1 kahĩ nĩko ke class 3 thaa ici kau twaciarĩirwo nĩ gwĩciria mũkristiano nĩ aguo nĩ kũruta wĩra kĩrabu aca agĩrĩire na hanini tondũ ona nĩ njiguaga tondũ niĩ nĩ ngoragwo na kĩheo kĩa ũini rĩu nĩ ona nĩ nyinũkaga rĩmwe nginya ngĩina ndacoka nderora head sister yakwa tũikaraga nako kau kanini nĩkokire tũikaraga nako nĩ gakanitha biũ nĩ ndĩkeraga ngakera nĩ njiguaga ũru mũno na ta rĩu ngageria gwetha mawĩra mangĩ rĩu wageria gwetha mawĩra mangĩ ũkona nyũmba ndĩrarĩhĩka ona ma kĩrabu no maronekana mama kĩrabu no maronekana ona wĩtĩkĩtie Ngai no akũhe wĩra ũngĩ wĩtĩkĩtie no ahe wĩra ũngĩ okay ta tũhe namba yaku ya thimũ ĩ kũhota kũigua mũndũ gũgũkwatha akũhe wĩra kana gũteithia na njĩra ĩngĩ o yothe okay namba yakwa ya thimũ nĩ 0748 35 98 34 icokere rĩngĩ 0748 35 98 34 okay wetagwo Susan Wanjĩra okay mũndũ ũngĩenda kũhe wĩra Susan Wanjĩra kana ũteithio ũngĩ wa mũthemba wothe nĩ mwĩtĩkĩrie gũkorwo agĩka ũguo na pole nĩ ũndũ wa mbara ĩyo ũguo we kũrumio nĩ ũrumĩtio biũ nĩ numĩtio biũ nĩ overall ona kĩongo gĩkĩ gĩakwa njiguaga gĩkĩrurumũka ona mũstreke no kũthia handũ gakora hena mbara ũkora waririkana mbara ĩrĩa ũhũrĩtwo nĩ ona ta rĩu ũrĩa nginya atumia mahũraga twana mburoti njiguaga guoya nginya ngekora nĩ thire hau ngamwĩra ũitikana nake yani kĩũndũ kĩu kĩndirikanagia kũrĩa tondũ ndingĩtara ona ndũndio tarĩ wagũthwo niĩ ndirĩ ndũndio itarĩ ndagũthwo nginya kuerwo etagwo atĩa nyundo na kĩrĩa kĩratũma ũgũthwo gũtirĩ nothing okaga tu ũkwenda kwĩra mũthuri ũcio atĩ nĩ mwatiganire na arũme arĩa marũaga okay niĩ ndingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ onokorwo njiguaga atĩ nĩ akĩhonokire sijui ingĩenda gũkĩmwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ahonokire rĩ atũrĩre Ngai ũcio ahonokire angĩkorwo nĩ akĩhonokire ndigua nĩ ahonokire na no agereirie kahinda karitũ mũno na ona kaba ũngĩanjoete ũnjokie gwitũ at least ni aciari akwa mamenyage no anjokia mũciari wakwa amenyage no anjokia ndĩ mũgima tondũ ona tika ndeherire barothi ndingĩrĩ muoyo kũrĩa thuri arĩa marũaga na niĩ ndingĩra thuri arĩa marũaga atĩrĩrĩ please mũngĩona mũtumia ũcio mwĩnake tondũ ona ta rĩu he mũtumia ũroragirwo kũu ira ũngĩona mũtumia ũcio mwĩnake ndarakwagĩrĩra
mamweherere atumia nĩ aingĩ no mũcokie kwao no mũcokie kwao atumia nĩ aingĩ wahota gũthi gwetha na kũu ũkĩona wa igego rĩaku mwana ũcio mwĩrĩ wĩ ruo mũno kĩga gĩothe kĩ mwĩrĩ gĩkĩhutio ma mũndũ nĩ aiguaga ruo okay arũme arothe marũaga tafadhalini bara ti njega nĩ affectaga nginya ciana okay kũrĩ mathainũ kana atumia arĩa hihi magĩkorwo maiguithania na ciana ke mũno nginya hikania kamũigo hakuhĩ nĩ ndingĩenda kũmera atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ wahika mũciĩ ũyũ rĩ ta wĩre ko nĩ mwana waku agĩkwo maũndũ macio ũngĩigua atĩa tondũ ona ũkoraga angĩigua mũirĩtu wake nĩ ekĩtwo ũguo athiaga nginya na rũhiũ tiga gwĩka mwana ũcio wa mũtumia ũcio ũngĩ aciarĩtwo ta mũtumia o ta ũrĩa mũciarire rĩ noguo nake aciarĩtwo kwao na mamu wao nĩ aiguaga ruo ũguo nake Susan Wanjira na no akĩigua ũhoro wake na arũme arĩa marũaga tiganai na mbara ĩra mũndũ ainũke mũcokie kwao tia kũmwĩkĩra kĩrema ũramũhũra nĩkĩ ta ti mwana na ti kũringĩrĩrio waringĩrĩrio kũmũgĩra nĩwe wamũgĩrire nĩ ũndũ wa wendo wacoka wariganĩrwo na ihenya nĩkĩ so tũgũkinya hau ũngĩhota gũteithia Susan Wanjira nĩ heana namba yake na njĩra yothe ĩrĩa ũngĩhota ko nĩ wĩra ko nĩ ciana o ũrĩa ũkũhota na Ngai nĩ egũkũrathima nĩ ngwarĩtie ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno na ndakwĩra Golden Dream Lands and Properties Limited nĩ makoretwo na project nyingĩ mũno makĩria ngĩigua nĩ atĩ Faraja phase 3 taito ciao ciahota gũkorwo ikiuma mũndũ wothe wagũrire ciahota gũkorwo ikiuma mũico wa mweri ũyũ na ningĩ kuma hau next month tukorwo tũkĩruta taito cia Matu Katutu Gardens we ũtagũrĩte Matu Katutu Gardens ndũrĩ mũcerere mũno no ĩkorwo ũrĩendaga commercial wĩ mũcerere tondũ nĩ irathirire hwaĩ wa ira rĩu tũraria ũhoro wa residential nĩ 130 cash installment nĩ 150 na nĩ mĩgũnda ya size ya 50 by 100 ndũgirĩtio kũgũra makĩria ma broti ĩmwe ta rĩu arĩa maninire commercial nĩ andũ 10 maragũrire marĩ othe hamwe broti 10 so guo nĩ ta kuga atĩ ona ũngĩenda broti 10 broti 20 ĩka 2-3 no thaa ici tũgũthiĩ tũreducete tondũ nĩ kuga nĩ gũgĩthira kũragĩthira ũguo residential nayo nĩ gũthira ĩrathira angĩkorwo nĩ ũkwenda ndũhũre thimũ oro rĩu na wĩtie mabu ũcagũre na ũrĩhe ũcoke kuona nĩ tũtwaraga andũ site visit Wednesday na Saturday na nĩ free tũtirĩhagia 0798 008 008 0798 008 kana ya director Mr. Kahura ni 0729 870 822 0729 870 822 ndararirikania mashujaa ofa no irathiĩ na mbere ya mbica gũkũ gwa Barothi Photography Studios gwĩko biũ ndũrĩ ũroka kũhũrwo mbica ofa ĩno ĩrarĩ ya thikũ 10 yambĩrĩirie mũthenya wa Friday tarĩki 15 ĩkarĩkĩrĩra tarĩki 25 mweri wa October na tũrarĩhia mbica 10 ciringi 1000 iyo nĩ ofa ya thikũ 10 ti ofa ya hingo ciothe na ũkona ũndũ ũngĩ ũrenda wa kũhũrwo mbica kana nĩ kũhũrĩrwo nja kana wĩna graduation kana wĩna ũthoni wĩna ũhiki mathiko maũndũ megiĩ live streaming kũhũra mbica na kuoya video nĩ twĩkaga ũko nĩ ũgũbatara make sure na waria na ithuĩ kũhetũkĩra namba ĩno 0718443333 0718443333 kĩũrio gĩothe ũngĩkorwo nakĩo nginya kĩgemaine na ofa ĩyo ya mashujaa no thimũ kũhũra na nĩ ũgũtarĩrio tukoragwo Social Estate Gate C house number 377 Social Estate haha ũguo B Center mũndũ wĩ Manyanja Road kana haha ũguo Mama Lucy Hospital kana Greenspan Estate kana Nazra Estate we ũgũkorwo wĩ mũkinyu kana Shujaa Mall tũrigainie na Shujaa Mall ũguo ũngĩhũra namba ya 0718443333 nĩ gũkorwo report ya andũ arĩa megũkorwo magĩteithĩka na ũhoro wothe wĩgiĩ mbica nĩ tũmauntaga twĩkaga mounting ya mbica kuma A4 nginya A0 ũguo ĩkorwo no ũbatare still nĩ ũkuonio hau screen-inĩ nĩgetha ũgĩke ũrĩa. Thank you so much and God bless you. wĩragwo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku. Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki. Ũguo we ũrabatara ha kũrĩma wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls
Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50. Icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi 130. Discount nĩ 20. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi ũgatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka Wovishine Ruiru Town BD House ghorofa ya 3 na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mutabo wa Facebook ne Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort.